Thaisho kunetha magatigare ndagika 26 mothe niguo muthenya wa muthia wa mweri wa July na mweri 31 maya nimo me gatheti-ini. Tukiambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo ikandika maundu maya: Kalonzo Musyoka, shika ushukani wa Azimio la Umoja bila woga, nyota yako hakika imeanza kung'aa. Ni ulafi ODM kula serikalini na upinzani kwa wakati mmoja. Sasa ni wakati wa kuchapa kazi, wala sio wa siasa. Wakenya wasitarajie mabadiliko ya maana kutoka kwa mawaziri wapya, ni wanasiasa bado. Kaunti pabaya, mawakili wakidai milioni 439. Aliyekuwa mbunge kotini kuhusiana na dai la ulaghai wa ardhi. Mzee wa kijiji na kakake wa uawa na genge linalojihami Kakamega. Familia ya baini jamaa hakuuawa, alikufa ajalini Kirinyaga. Waigajo atishia kuishtaki serikali kudai fidia ya bilioni 1.8. Jamii ya Sengwer yakataa rufaa kupinga agizo Uasin Gishu. Wakazi wa Garissa waishi kwa hofu genge likiwavamia. Njuri Ncheke wajitenga na kesi ya hoja ya kumtimua Kawira Mwangaza. Uteuzi wa wandani wa Raila serikalini wagawa jamii ya Mulembe. Walimu wa shule maalum wataka TSC iwaongezee mishahara yao. Jiandaeni kwa juma lenye mvua na baridi kali. Dorcas Odor ateuliwa kumrithi Justin Muturi. Chama cha ODM kingali katika upinzani, akariri kiranja wa wachache. Mashahidi wasimulia kwa IPOA mwandishi alivyopigwa risasi Nakuru. Jopo lapendekeza tume ya maswala ya kidini. Uhoro wetu warie gatheti ino ni uhoro ufati gukorwo kiroro muno na kuirainia kirima na wandikitwo washirika wa Rigiji wahojiwa na DCI. Uhoro uyu uguo wandikitwo ni kuonania ati riu Kahio ni kanore na akandikwo Gachagua amulikwa. Kwa mujibu wa afisa wa ngazi ya juu wa DCI aliyekuwa wakati mmoja gavana na mbunge mmoja wa Nairobi, ni kati ya washirika wa naibu rais Rigathi Gachagua ambao tayari wamehojiwa kuhusiana na maandamano ya hivi majuzi. Awali kulikuwa na madai kwamba saini zinakusanywa na wandani wa rais ili kumfurusha bwana Rigathi Gachagua serikalini ya William Ruto. Wandani watatu wa naibu rais wakihojiwa na DCI kuhusu fujo, huku kukiwa na ripoti ya kura ya kumtimua afisi ya naibu rais. Haya, maria me gatheti-ini iria twina gatheti the Troshine Roro, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya People Daily rugano rwa page 1 nirurigaine. Maya ni maundu maratuonia mundu gwitwo Deputy President Rigathi Gachagua no arathie na mbere na gucemwo. Maundu maria mari ho mbere ya mirurungano ya Gen Z makumukirira maundu maya no kuigwa maraigitwo kando. Maundu maya ni maroneka ni macokete na magacoka na ringa mweru. Na gaka ni kaundu karoka o hindi iria ndeto ciumbukite ati kwina ithuguda ria kumuhagura na ni kuratwika nginya signatures ruri ciambiriirie kurogotwo. No maundu maya magithie na mbere, aruna atatu anene a hakuhi muno na Deputy President ni mahungitwo mahuri-ini borithi. Igaka no kaundu karatuonia Gachagua ni arathie na mbere na kwenjerwo. Mundu wa gikiro kia Deputy President agiuka gukinyirwo ndakinyagirwo rori mwe enjagirwo ta ngwaci iria enjagirwo erutitwo haraya nginyagia kinyirwo. Aya atatu ni marahungitwo mahuri na kuratwika marerwo ni moe maundu megie mirurungano ya Gen Z. Borithi ni manoiga ati marenda gutigirira na gukinyira ndeto cia uria maandamano maya ma Gen Z kuratwika ati ni maheagwo mbeca. Kiundu giki nikio kiratumite andu aya mahungwo mahuri na mahungitwo mahuri mathaa maingi. Na gatheti ici cieri gatariria ndeto ici. Gachagua's aides quizzed by police on gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily nayo reiga Gachagua trio grilled. Aya ni andu hakuhi muno nake mutari wake wa gisiasa o undu umwe na personal secretary wake. Aya marero ni moi kuria maundu maya ma Gen Z moimite, ni moi besha cia maandamano kuria iroimaga. Of course malero ni moi besha kuria ciumite no ikorwo besha ciragicoka gutuika ciumite kwi munene wa uria ni Deputy President. Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1, Taming False Prophets. Gatheti ino
igatarĩria arĩa metagwo anabii a mathara na arĩa metagwo ahunjia badia maũndũ mao matũkorwo rĩu nĩ megũriba nĩ megũkorwo magĩthongomana tondũ gwĩna kamĩtĩ ĩno yamũrĩtwo nĩ president. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩkĩte thutha wa maũndũ marĩa tuonete megiĩ mũtino na mũthiro ũrĩa warĩ kũrĩ mwena wa Shakahola. Nĩ gũgĩkoretwo kwĩna rĩtana rĩa atĩ makanitha na ahunjia nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩgetha kũmenyekanaga wega no ũrahunjia na arahunjia kĩ. Gwĩ kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo ya gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Mutava Musyimi. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũruta mendekithia mayo. Mendekithia maya mayo mahana atĩa nĩ mendekithia marikĩru mũno. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie, oho no ngũgũtarĩria kambuni ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩranengerwo iharo cia ndege kana kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, maũndũ marĩa kambuni ĩno ĩrauga atĩ nĩgetha ĩkorwo rĩu noyo tu ĩrĩkoragwo ĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Maroiga nginya gũtikanagie na kĩharo kĩngĩ ona iharo iria cigũkũ cia ndege cikare oro ũguo itegũtuĩka upgraded, cikare ihana kĩgĩgĩ nĩgetha thubu wao harĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA tũgagĩcoke gũtuĩka nĩ wahutio. Koguo iharo ici ingĩ cirekwo cikare oro ũguo nĩgetha kĩharo gĩkorwo gĩ kĩmwe na gũtikanakwo kĩharo kĩngĩ na kũngĩkorwo no gwakwo kĩharo kĩngĩ macoke gũtuĩka atĩ no megwĩtĩkĩria ndeto ĩyo ĩkinyanĩre. Maũndũ maho makũmakania marĩa kambuni ĩno ĩroiga atĩ no mũhaka mahingio nĩ thirikari, macio mothe nĩ maũndũ tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Andũ atatũ makuhanĩrĩirie mũno na Deputy President Rigathi wa Gachagua. Ngathĩti ĩno roiga andũ nĩ marahũngĩtwo mahũri-inĩ borithi makĩrwo nĩ moĩ ndeto cia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa metagwo Gen Z. Andũ aya nĩ marandĩkithĩtie ndũmĩrĩri borithi-inĩ ya Karen mũthenya wa ira gũgĩtuĩka atĩ nĩ moĩ kũrĩa mbeca ciumaga, ona amwe makĩrwo nĩ marutĩte mbeca cia gwĩkithia mĩrũrũngano ĩno. Nĩ kũratuĩka atĩ list mbere ĩrarĩ andũ atano gũkorwo magĩkinyĩrwo, no arĩa mambĩte gũcemwo na ndakorwo ndagweta atatũ. Ũmwe wa aya maramũrĩkĩtwo kũratuĩka we ambĩte kũigwo mũhohio tondũ nĩ kũmenyekete hĩndĩ ĩno kwarĩ na maandamano arĩ bũrũri-inĩ wa DRC, no nĩ arakĩũrĩtio ciũria nĩgetha kũmenyekane wega maũndũ maya ma kũrĩa DRC, maũndũ maya marĩ makĩ, na kũratuĩka ũyũ nĩkĩo atanacoka gũtitimũrwo. No aya atatũ nĩ kũracoka kuoneka nĩ matitimũrĩtwo na nĩ makarĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Ũngĩ nake ũratitimũrwo atĩ tondũ he mũndũ ũratitimũrwo atĩ tondũ hena transactions cia mbeca ironeka na gũkoneka ici nĩ transactions ciarĩ kuo hĩndĩ ĩno gwakoragwo kwĩna mwĩhĩrĩru wa maandamano. Mũndiciĩ mũnene ũtaragwetwo rĩtwa oho nĩ aroiga atĩ nĩ mamũrĩkĩte gavana wa gatene na MP wĩ ngumo gũkũ Nairobi. Maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩka atĩ kwĩna njama ya kũhagũrania Deputy President Gachagua, na tayari ona nĩ kumbũkĩte atĩ signatures either nĩ ciambĩrĩirie kũrogotwo kana ona ũhoro wa ũrogoti wa signatures cia kwaga Gachagua no gwĩkorwo ũhoro ũcio nĩ mũrĩku. Ndeto ici ciothe ikaritũha na nĩ igũkorwo ikĩritũhĩra Gachagua mũno tondũ andũ me hakuhĩ nake gũkinyĩrwo gaka nĩ kaũndũ karonania atĩ mũndũ ũrĩa ũmũrĩkĩtwo ti ũngĩ nĩ Gachagua we mwenyewe. Andũ aku nĩo mambaga gũtitimũrwo nĩgetha ũke ũkinyĩrĩtwo. Mwangi Kĩonjũri kiumia gĩthiru nĩ aroigĩte atĩ maandamano maya mararĩ gũkũ bũrũri-inĩ mabangĩtwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ, na haha nĩho agwetete akiuga gĩkĩ nĩ ta kĩũndũ kĩa ngũrwe gũkorwo ĩgĩkaranga na maguta mayo. Gachagua we nĩ oigĩte mũthenya ũrĩa president eheretie watho wa kĩgĩna ũrĩa watũmĩte kũgĩe na mwambũrũrũko akĩruta ndũmĩrĩri kuona mwena wa Mombatha. Nĩ oigĩte rũhonge rwa ũthuthuria wakinyĩ rũhonge rwa NIS atĩ marĩ na mũbango wa kũmũhagĩra mena Uhuru Kenyatta, na nĩ oigaga mũbango ũrĩa warĩ ho mendaga gũkorwo makĩrwo mena Uhuru Kenyatta atĩ nĩo megũkuithio mũrigo wa mĩrũrũngano ĩno yothe kana nĩo matabanagia maũndũ maya ma mĩrũrũngano. Gaka nĩ kaũndũ agwetete James Gakuya. Nake mũthenya wa ira session-inĩ ya Kameme ka mũingĩ nĩ aroigĩte atĩ he mũteti ũĩkaine wega Kiambu County na atĩ mũteti ũyũ nĩ akoretwo akĩrogotithia signatures cia kũhamũrithia Gachagua. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ maroneka magĩtwarana. Sabina Chege we nĩ aroiga mũbango wa kũingatithia Gachagua nĩ ũkunyanĩri mũnene mũno wa gĩsiasa, na koiga na agatarĩria ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa President Uhuru Kenyatta moimanĩtwo na William Ruto, hĩndĩ ĩrĩa William Ruto akĩrĩ Deputy President, oigire ona hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ kũũru gũtiagĩrĩ na ndeto ta ĩno ya gũtwarwo bunge atĩ nĩgetha gũcoka gũtuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo Deputy President nĩ egũgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhamũrithio. Na koiga kĩũndũ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩũndũ kĩhana karĩ wĩhithĩri na ũkunyanĩri mũnene wa gĩsiasa. Kĩonjũria kĩaria na ceceni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa ndeto ici nĩ oigĩte atĩ mũbango ũrĩa warĩ ho warĩ wa kũgarũra thirikari ya William Ruto, na koiga atĩ kaũndũ gaka nĩ koĩkaine wega. Ona hĩndĩ nĩ atarĩirie koiga nĩkĩo president athiĩte gwetha ũteithio wa Raila Odinga atĩ tondũ nĩonete maũndũ nĩ mathiĩte ũguo magathongomana. Oho Kĩonjũri nĩ
igite Gachagua ne oratirikiririe president Ruto nginyagia president akona ni wega agucie Raila na acoke kumwekera thirikari-ini yake Kĩonjũri no aroigite ati president ni acemanitie na ateti a gĩcigo kĩa Mount Kenya aria mamwĩtĩkĩtie na aria mamwendete na mathi mũcemanio ati niguo gwacokire gwĩtwo ati mũtongoria ũyũ mũregenyũku mũnene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ambwo mũtharabai-inĩ enyiki na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩratuonia haha nĩ hihi no korwo niho rĩciria kana itua rĩa kũhũgarwo rĩa Gachagua rĩngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ rĩakinyanĩirio we deputy president akiaria muthenya wa Sunday kuri mwana wa Nyandarua nioigire kana akiagira miario na yako mukurania na mirurungano eno kiene na akiuga ati maya ni matuhuhu maria maratheremio na ndeto iria iratethi na bena gutabio ni andu aria matamwendete na muno makiria andu aria marona kiundu giki giothe ni mweke mwega wa kuhagira tho ciao riko andu matakwendete no makorwo makioya kanya gothe karia koneka nigetha magikorwo magiutitikithia murigo nioigite kiundu giki nikio kirathie na mbere no hindi yo deputy president nioigite gutire na uhono wa kania kana kiundu kinene kiho na nioigite angiona ugwati mbere ni akuhanyuka nigetha ahe andu a gicigo giake kia Mount Kenya uhoro wa maundu maria magiko magithie na mbere ndeto ino ni irataririo ni ngathĩti ino ya Daily Nation githie na mbere na ngathĩti ino Dorcas Agik Odhongo Duol riu uyu niwe wamuritwo gutuika Attorney General mweru uyu niwe Attorney General wa keri rungu rwa President William Ruto angikorwo ni gukinyanira Oduol ni guituika mutumia wa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya guikarira gĩtĩ kia AG na Oduol akoretwo ena ũtungata mũraihu na mũthakaru thĩinĩ wa thirikari atungatĩte thirikari-inĩ makĩria ma mĩaka 33 amuritwo eta wakiri wa gĩthirikari September 10 mwaka wa 1991 hĩndĩ ya amuritwo wabici-inĩ ya Amos Wako nake akoretwo hĩndĩ ĩngĩra gutuika Attorney General bũrũri-inĩ wa Kenya wabici-inĩ ya Attorney General Oduol ni acokire kwambatĩra ngathĩ nginya gutuika Deputy Chief State Counsel na thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010 kuhitukio agithie wabici-inĩ ya Director wa thitango cia mũingĩ akinyanira gutuika Attorney General ndiroigo gutorwo no nginya ngerwo akithũrimwo na hitukio nĩ mbunge Oduol ni egwĩturanĩra na atumia arĩa makoretwo marĩ aingĩ na arĩa makoretwo mena uge rũhonge-inĩ rwa watho na rũhonge-inĩ rwa magoti na aya nĩ hamwe na Chief Justice Martha Koome o ũndũ ũmwe na Deputy Chief Justice nĩ Philomena Mwiru Chief Registrar wa magoti onake no mutumia wĩtagwo Winfrida Mokaya Oduol atungatĩte rungu rwa President ana na President aya othe ana nĩ monanĩtie kũmwĩhoka Julai mwaka wa 1998 Ndio President Daniel Arap Moi ni amurite Oduol kamiti-inĩ ya gũthũrima haro cia iruka ĩno nĩ kamiti ĩrĩa yatongoretio nĩ Justice Akilano Kiwumi kamiti ĩno nĩ yacokete kũrĩkia na ĩkĩneana riboti yayo mwaka-inĩ wa 1999 thutha wa mĩaka 6 Oduol o rĩngĩ nĩ acokire gũthurwo nĩ President Mwai wa Kibaki me hamwe na Waweru Gatonye magĩtuo Joint Secretaries thĩinĩ wa kamiti ĩrĩa yatongoretio nĩ Justice Samuel Bosire ĩno yarĩ kamiti ya gũthũrima na gũthuthuria maũndũ marĩ ma ũici mũnene ũrĩa wetagwo wa Goldenberg mwaka wa 2019 Uhuru Kenyatta nake nĩ amũrĩte Oduol ta commissioner wa kamiti nene ya agenda na maũndũ megiĩ equality na ningĩ no acokire kwamũrwo gĩkĩro-inĩ ta kĩu thĩinĩ wa Kenya Law Reform mwaka wa 2021 oho Raila Odinga haha nĩ aroneka ena ũhotani ũrĩa ũngĩ mũnene thĩinĩ wa thirikari tondũ mũndũ wake wa hakuhĩ wĩtagwo Beatrice Moe rĩu nĩ arĩkĩtio kwamũrwo gũtuĩka minister wa EAC Moe arĩ timu-inĩ ya Raila Odinga ĩrĩa yamũheaga matano megiĩ kwamũra running mate wake ũguo no tuge nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno wa Raila Odinga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na gwĩkinyia thĩinĩ wa thirikari noguo nĩ kuga ũhoro wa Penny na Malonza thĩinĩ wa cabinet no arĩ na gĩtĩ kĩa EAC ũhoro wake nĩ kuonania nĩ mũthiru oho nĩ kuga andũ angĩ ta Moses Kuria oya othe meja na nĩ kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na gwĩkinyĩra na agekinyĩra na njĩra nene thĩinĩ wa thirikari ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation mission yake mabũrũri kũrĩa Haiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ bũrũri wa Kenya ngathĩti ĩno raiga mission ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩona ũhotani kahinda-inĩ ka mweri ũmwe ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra kana ĩgĩkoretwo ĩgĩtungata yambĩkirwo mweri ũmwe mũhĩtũku no wĩra wa kũruta nĩ mũingĩ na ngathĩti ĩno raiga wĩra ũyũ nĩ wĩra wĩiyũire mogwati mĩkora ya gũkũ Haiti nĩ ũndũ wa gũtirĩkwo nĩ abitha arĩa mareketio matongoretio nĩ abitha bũrũri wa Kenya ũrĩa mekĩte nĩ gũcenjia macenjetie tactics rĩu nĩ kũratuĩka atĩ marahũthĩra iria ciĩtagwo guerrilla tactics ici nĩ tharĩko cia gakurubu kanini no nĩ tharĩko cia kũhithũkĩra oro rĩmwe na gũcoka gwĩthara mũhiano Prime Minister wa Haiti wĩtagwo Gary Conille mũthenya wa iyo nĩ ahũrĩrĩirio marithathi akiuma thibitarĩ nene wa Haiti na Conille atirwo Prime Minister nĩ kamĩtĩ ya ituĩka ĩrĩa yacokire gũthondekwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti koguo nake no tuge nĩ Prime Minister mũnyitĩrĩri Prime Minister we ndahutirio na ndagĩire nguraro na gũtirĩ mũndũ ũrerwo nĩ agĩire nguraro no gaka nĩ kaũndũ karatuonia icito ino irathiĩ na mbere na gũtabania maũndũ ma wĩkinaĩ na Prime Minister nĩ ũndũ wa marithathi macio oimire ihenya akumĩrĩire thibitarĩ ino ĩratũire moko-inĩ ma imaramari na nĩ kũratuĩka ona itirahũthagĩra thibitarĩ ino na maũndũ ma ũrigitani
marahuthagira thibitari ino gwika mawaganu mangĩ thibitari ino ndikire racokereria wira ni undu wa uria irathukangitio na mukareno ya Haiti irehereirie thariko ni irathia mathibitari ikanyita igacina na igathukangia mathibitari na ni kuratwika thibitari ta 30 guku Haiti ni ithukangitio muno na gaka ni kaundu karacokete kwehereria kirigiriko kia muingi tondu aya ni andu mataronaga nginya gwa kurigitirwo uririkane kuria gwa Kenya Power ni ubati gukorwo kioya itacokia ria update your token meter ni ukwamukira ndumiriri na codes iria ugwikira githi nambe na rugano rwa Haiti mikoreno kuratwika thengia wa kutharikira mathibitari no iratharikagira njera na yathie njera ni iracokaga kuhorithia andu na igacoka guthie kuiya matharaita borithi ona session cia borithi ni kaundu maratharikagira mission ino ya Haiti ina borithi 400 a Kenya no mabũrũri mangĩ ta bũrũri wa Jamaica ni maroiga ni megutuma uteithio makiria Jamaica o maroiga ni megutuma jeshi hamwe na mabũrũri mangĩ maria ona mo mabangite gutuma jeshi no ataramu a maundu megi Haiti ni maroiga ati mutitimurano wa gengi ici nduguthira na ihenya uria gengi ici gwika ni gucenjia mwikire wa maundu na mission ino hindi ria yambiriirie mweri wa June anene ya gengi hindi ni moigite ati ni moima mucie munene wa Port-au-Prince makiuga meguthie nja wa mucie uyu na kaundu gaka kono gateithirie tondu borithi ni mahotire kuhingurania barabara imwe iria iratwire ihingitwo gatheti ya Daily Nation. Kwena bara ya heho kuria gicwaini na ino ni bara thite na bena kuhiriria thutha wa President William Ruto kwamura Hassan Joho thiini wa thirikari yake ni kuratwika ati ni undu wa Joho kwamurwo kiama kia UDA riu ni kigite na ndindikano na ici ni ndindikano cia uge no gukorwo na uge na no gukorwo na unene kiama-ini giki kuria mwena wa gicwaini aria haha kuratwika ati maratitimurana ni Hassan Omar no deputy party leader na wa kiama kia UDA gicwaini na MP no deputy party leader national na MP wa Nyali witagwo Mohamed Ali ni kuratwika ati Ali titimuna uyu witagwo ma tondu ni arenda giti giki giake ngarari cia eri ni ireyumiritie wega hindi ya iciara ria President William Ruto kuria gicwaini no aya othe mahota gwikora meheho-ini thina uria wina atatia kama kia UDA gicwaini ni ati President William Ruto ni abangite gutua Hassan Joho mundu wake kuria gicwaini tondu ati President ni etikitie Joho no wina uge munene wa giciasa gicwaini gukira andu ta Jicho Pevu na gukira Omar koguo mundu uria gukorwo akiambarario ni Hassan Joho na ni kuratwika ati ona Joho no rafagite uria andu megwikorwo makiamukira President William Ruto hindi no rari gicwaini no rafagite maundu maya mothe no rafagite uria President egukorwo akiamukirwo na andu hio maundu mothe megi thabari no marafagitwo ni Joho nikio andu mambiriirie kugia na murarako na ni kuratwika ati Joho ni kuroneka ni acoketie hinya na uge wake kuria gicwaini thutha wa kwamurwo ndudu-ini ya ministers ni gucoka nigetha tuthie na mbere na kumurika maria me gatheti-ini ino ni mitambo ya Kameme FM TV cia guku bururi-ini ona nja wa bururi thinema na mithako yothe ya Premier League imwe kwa imwe na Showmax. Wirorere kiria giothe ungienda ihinda o riothe o kuria guothe ungikorwo wina Showmax. Kwina riũa kana mbura wigwatire Showmax thimu-ini yaku ya tablet kana smart TV ukihuthira ciringi 300 tu o mweri. Kwigwatira Showmax urabatara ku-download app ya Showmax umuthi thimu-ini yaku ya guoko winyitire Showmax wiyonere Africa wiyandikithie thiini wa showmax.com. Igokenete ugithikiriria mucie kana riria wi wira-ini okiria kana kinyua hurukite Kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti tugithii na mbere na kumulika maria me gatheti-ini ruciri rwa mothe ino ni gatheti ya The Standard no ririkane kambuni ya utungata wa thimu kambuni ya Safaricom ni irugamiririre Team Kenya ino ni timu iria iraturugamirira mathako-ini ma Olympics maria marathie na mbere kuria bururi-ini wa Faraja gatheti ya The Standard riu kamiti iria yamuritwo ni President William Ruto ya kumulika makanitha kuratwika ni gutwika kimiri kia anabii aria metagwo mathara na hunjia aria makoragwo maria hunjia akwendia guoya na kanitha iria tungiuga cietagwo briefcase tukanitha twiho tutamenyekaga wega tumite na kuda turorete nako maundu macio mothe riu ni megwicoka gutwika ni megucenjio ino ni kamiti iria ratongoretio ni MP wa Kabere Mutava Musyimi na ni kamiti irendekithia ati thirikari
koragwo ikigirira na ikamurika makanitha maria magiro ne makanitha maregenyuku. Kamiti ino yamuritwo thutha wa hahu cia njuragano kule mwena wa Shakahora kuria magana ma andu macokire gutwarithirio muthiro makiragwo mehinge nginya makue nigetha macemanie na Jesu. Kamiti ino ni irarutite wina wayo Kahora ehereire maitho ma muingi no mendekithia ma kamiti ino kuratuika ni meguicoka kwiranira uria kanitha iri andikithagio. Kamiti ino iramakire muno igika uthuthuria wayo ni kumenya ati gutiri watho wiho bururi-ini wa Kenya wigi urugamiriri wa makanitha na nikio ahunjia aria metagwo fake makoretwo na mwigangano ni makoretwo makihenia andu na kucoka gwikira andu guoya na magacoka gwika maundu ma magegania na icanjama angiginya gutwarithiria andu muthiro na maundu ma kuhenia andu nigetha macoke kumabura mbeca. Mamwe kamiti ino rendekithia ni ati atongoria a kanitha makoragwo na maundu mahingitie nigetha macoke gutuika ni megwitikirika na haha no nginya hia makoragwo nginyagia mena witikiriku wa githomo he githomo kiria gigucoka kwendekithio nigetha mundu acoke gutuika ni gutongoria kanitha. Ahunjia aingi morio maundu ma githomo ni maregaga makoiga githomo gitire na bata na ingi ni makorwo makiuga mamuritwo ni Ngai koguo matirabatara maratathi ma githomo no ni tukimenya maratathi maria megubatara kana githomo kiria mundu egwibatara nigetha acoke gwitikirika ta mutongoria wa kanitha na nigetha uhoro uyu ukinyanire ni kuratuika ati ni guthondekwo kamiti nene iritagwo Religious Affairs Commission. Ino ni kamiti iri ithurimaga makanitha na oho ino noyo kamiti iri rutaga wira wa kwandikithia makanitha na kamiti ino noyo iriugaga githomo kiria ahunjia marienda gukorwo nakio nigetha macoke gutuika ni megwitikirika. President no kwamura chairman wa kamiti ino na hamwe nage Attorney General ni egwikorwo ari thiini wa kamiti ino. Oho ni kurerwo ati watho uyu wa kinyanira kanitha ndibati gukorwo ikiendekithia muteti kana kanitha kuga ati kiama kirira nyita mbaru gia gisiasa na njira nguhi kanitha rero ndirithakaga siasa na gaka ni kaundu keho mwaka wa 2022 kanitha ni yari siasa-ini nditu kanitha yari siasa-ini gatagati ona ahunjia ni monekaga makihuthira mathabahu gwika campaign na kiundu giki ni gicokete gutiga kanitha na thoni na maundu matari mega. Kanitha yothe irionekaga na mahitia ma gwika campaign ni irikoragwo ikihurwo fine ya ciringi tanyihiria 500 kana muhunjia wa kanitha tocio agekora akihokia mieri 6 kana ciothe fine hamwe na kioho. Uhoro uyu wa kinyanira ngathiti ni riga kanitha ciothe ni ikubatara guthurimwo weru no kanitha ni kuratuika ni ikuheo mwaka umwe nigetha ikorwo ciebanga. Uhoro wa fresh registration kanitha ni ironeka ni kwiyandikithia weru no uhoro uyu ndurario muno urario softly no warora maundu maria mothe marerwo ni kanitha gukorwo igithie kwiyandikithia weru gwitha marua weru. Kanitha ite kwiyandikithia weru ni gucoka kuoneka kari kiungano haramu. Kamiti ino oho kuratuika ino ekwamurwo ino ndoiga commission ino ekwamurwo no irege application ya kanitha agikorwo kanitha ta ucio ni ureciriririo ati ni ukuruhaine na maundu ma giuteti kana muteti na agikorwo maundu maya ma kamiti ino kana kamiti ino igiuka gwiciria ati kanitha ta ucio no uhuthirwo ni ateti guthoga maundu megi thayo wa kibururi. Kanitha wakorwo ndwandikithitio no kanitha ucio riragwo ati fatie gukorwo githie na mbere na kanitha wothe ukuregwo kwandikithio ni uriheagwo notithi thutha wa thiku 28. Oho kanitha no ikanjirwo marua kungimenya kana kungimenya yahetwo marua na undu wa kuheana ndumiriri cia maheni. O kanitha kuratuika ni ricokagia returns kuri kamiti ya KRA na magacoka kuneana financial statements iria tungiuga ni audited mathabu mathurime wega megi uria kanitha iraona mapato maya. Maundu macio mothe megi kanitha ni maundu maratario ni gatheti ya The Standard. Ni ugirimiti ya kumakania gatagati ga thirikari ya Kenya na kambuni iratuika ni rane kiaro kia JKIA. Kambuni no girimiti no ni rikitie kubuka. Kambuni no ni ya bururi wa India neno ni kambuni itagwo Adani Holdings. Kambuni no ni roiga ati thirikari ya Kenya nigetha ikorwo ni kurio kiaro giki ati ndikake kiharo kingi gia gikiro kia JKIA kaida ka miaka 30 na maraiga gutiga ko kiharo kingi kaida ni ka miaka 30 tondu miaka 30 kambuni no kuratuika nio megwikorwo mehokeirwo mahandu ma kiaro kia JKIA. Oguo matirenda undu kungigicoka gutuika ati ni mane o kiaro kia JKIA gucoke gutuika ati ni gwakwo kiharo kingi gigucindana na JKIA na njira nguhi ni thufu wao marathi na mbere na kugitira. Oho ni maroiga watho ucenjio nigetha gukorwo ati no mena uge wigi JKIA na ni kuga iharo ciothe 38 ciothe cia ndege guku bururi-ini iria kwa cikari oro oguo ihana kigigi miaka 30 iria Adani Holdings megwikorwo mari arugamiriri a kiaro kia JKIA. Oho ni
maroiga ati ona investor ungiagioka oige ne gwaka kiaro kana ne gwaka airport bũrũri-inĩ wa Kenya makorwo nĩo mekũheana rũtha ti thirikari na gaka nĩ kaũndũ karathie mũgarũ na kĩoneki kĩrĩa gĩtagwo gĩa Vision 2030 kĩoneki gĩkĩ kĩoigĩte kũndũ ta mwena wa Isiolo gũkorwo gũgĩakwo airport kĩoneki gĩa Vision 2030 nĩ kĩoigĩte ũrĩa Kenya ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoya matacukia ma gũtigĩrĩra atĩ kĩingĩrĩro kĩnene kĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa gĩgũkorwo gĩkĩ Nairobi. Kambuni ĩyo ndĩenda maũndũ maya mothe na kambuni ĩno no ĩretia mĩgũnda na kũratuĩka kambuni ĩno ĩkĩheo wĩra ũyũ wa kũrũgamĩrĩra kĩaro kĩa ndege no ĩkwehererio maũndũ megiĩ mendekithia ma magoti maũndũ megiĩ magoti matirenda no mũno nginya ndani kũratuĩka atĩ nĩo megũgĩkorwo mena management percentage rũhonge-inĩ rwa gĩthirikari rwa KAA nĩ kuga hĩndĩ ĩyo mekũneo kĩaro kĩa ndege kĩa JKIA no mabute a Kenya wĩra marehe andũ arĩa mekwenda haha hena ũhoteku atĩ mahota gũkorwo makĩbuta a Kenya wĩra moke mandĩke ahĩndĩ kana andũ arĩa angĩ a kuma nja wa bũrũri wa Kenya ona nĩ kũratuĩka nĩo mariugaga mbeca iria marĩendaga kũne thirikari na kandarathi ĩngĩkanjwo nĩ kũratuĩka atĩ nĩo makoiga mbeca iria mangĩenda kũrĩhwo kandarathi kũngĩcoka gũtuĩka nĩ yakanjwo no marĩ na kĩhoto gĩa kuongerera marĩhi ma airport kũratuĩka marora nĩ maroiga atĩ Akenya matikoragwo makĩrĩhio mbeca ciagĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũtungata wĩ harũ ciandĩka maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard na ngerekia na ngathĩti ya People Daily. Aruna tatuana na Deputy President Gathwa Gachagua riwaya nĩ mahũngĩtwo mahũri-inĩ bũrũri kũratuĩka atĩ nĩo manero nĩ marutĩte mbeca cia gwĩkithia mĩrũrũngano ya Gen Z gũkũ bũrũri-inĩ. Abithaa mũnene wa DCI na abithaa nĩ marathiĩte mũciĩ kwa Deputy President kũrĩa mwena wa Karen na abithaa ya atatũ marahũngĩtwo mahũri kũratuĩka no maracokire kwandĩkithia ndũmĩrĩri thutha wa kũhũngwo mahũri mathaa maingĩ. Arĩa morotetwo haha nĩ hamwe na Wambũgũ Ngũnjiri ũrĩa warĩ MP wa Nyeri Town thaa ici ũguo nĩwe political advisor wa Deputy President, PA wa Gachagua mũnene wa Mũmbi ũndũ ũmwe na youth advisor wĩtagwo George Theuri. Oho ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ MPs angĩ erĩ me itĩ-inĩ onao nĩ mahũngĩtwo mahũri na kũratuĩka aya nĩ MPs arata hakuhĩ a Gachagua na nĩ MPs a gũkũ Nairobi arĩa matagwetetwo marĩtwa kwa ihinda rĩrĩ. Ũthuthuria ũrathiĩ na mbere nĩ wĩgiĩ ũrĩa atĩ andũ marutĩte mbeca cia gwĩkithia maandamano na mũno nĩ kũratuĩka maya nĩ maandamano marĩa mekĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley. Borithi no maroiga atĩ nĩ matanyĩte gũkorwo magĩtitimũra na kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia ateti angĩ aingĩ makeria no nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ ũngĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ gavana wa tene na arĩa othe morotetwo kũratuĩka nĩ merĩtwo mekinye wabici-inĩ nene cia DCI thikũ itiganĩte. Borithi maroiga atĩ arĩa metĩtwo nĩo mabangithĩtie maandamano na kũratuĩka aya amwe no mabangĩte ikundi cia nyanake iria ciakĩte maũndũ mamwe ta ũici wa matuka hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩrũrũngano. No ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ gũtirĩ na wĩna wĩho mũkinyanĩru wa gũkuruhania arĩa othe marateng'erio na arĩa maramũrĩkithio ndeto ici ti ta kwĩna ũira. Ona kũrĩ ũguo ndũmĩrĩri cia intelligence nĩ oiga atĩ ateti matanyihĩire erĩ nĩo kũratuĩka nĩ marĩhĩte mĩkora ĩrĩa yacokete gũtabania mawaganu hĩndĩ ya mĩgomo ĩno ya Gen Z na kũratuĩka atĩ ateti aya nĩo marehete mĩkora ĩngĩ ĩrĩa kũratuĩka nĩ yacinire wabici ĩmwe ya gĩthirikari. Maandamano ma Gen Z mbere marĩ ma thayũ no maandamano maya nĩ macokire kũingĩrwo nĩ mĩkora nĩgetha macoke gũtuĩka ngũĩ na nĩgetha maandamano maya macoke gũtuĩka atĩ nĩ magakĩene na andũ macoke kuga mĩrũrũngano na matirĩ kũmĩenda. Mwangi wa Kĩũnjũria akĩaria nĩ aroigĩte mũbango wa maũndũ maya mothe warĩ ũgarũri wa gĩthirikari na nĩ aroigĩte MPs me itĩ-inĩ na andũ angĩ ona matarĩ thirikari-inĩ agatarĩria atĩ ũrĩa marehete andũ ngiri 20 mahũthĩrĩte marori nĩgetha andũ acio macoke gũtuĩka nĩo megũtũthũra ngũĩ. Kĩũnjũri akũiga maũndũ maya mothe mabangĩtwo nĩ ateti a gĩcigo kĩa Mount Kenya na atĩ wabici ya mũndũ mũnene nĩyo yarutĩte mbeca cia gwĩkithia maũndũ maya mothe gũgecirĩrĩrio mũndũ ũyũ mũnene no korwo nĩ Deputy President ũrakĩorotwo. Ndeto ici ciĩna kĩriga tondũ Kĩũnjũria akiuga ateti a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩo mabangĩte ndeto ici na nĩo marutĩte mbeca cia gwĩkithia maandamano. We President William Ruto oigĩte atĩ NGO ya kũrĩa Amerika atĩ nĩyo yabangĩte mĩrũrũngano ĩno ona hĩndĩ ĩyo nĩ okĩrĩire rũhonge rwĩtagwo Found Foundation rwa kũrĩa Amerika. No mbere Deputy President Gathwa Gachagua we nĩ okĩrĩire Director General wa NIS wĩtagwo Nordin Haji na akiuga Haji nĩ aremetwo na wĩra. Hĩndĩ ĩyo Gachagua akĩaria kũrĩ mwena wa Mombatha nĩ oigĩte President akoretwo akĩamũkĩra mataro ma ithirano kuma rũhonge rwa NIS na oho nĩ oigĩte NIS yabangĩte kũmũkuithia mũrigo wa mĩrũrũngano ĩno na kũratuĩka hĩndĩ ĩyo mendaga gũkuithio mũrigo ũyũ mena Uhuru Kenyatta. Ndeto icio nĩ aciarĩtie na gũkoneka ndeto icio nĩ ta irĩkĩtie gũkinyanĩra macio mothe na mangĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tũthiĩ mohoro-inĩ mathaa ĩmwe.